O uria bata wa nyumba cia guikara na kurutira wira urongerereka kaunti-ini ya Kiambu kuona nikuo kiriri kia Nairobi, noguo aikari marahuthira migunda iria ibatie kurimwo no makamunya irio na gwaka manyumba. Mugunda waku ungiwaka kanyumba ka gorofa uthondeke mbeca nyingi ukira urimire, so be it. No nigukuria atiriri, ono cio reka urimire, reke tutige urimi wa mbembe na mboco, ucio urimi gutiri kindu urarehe. Mubuke wa Thika Patrick Wainaina arauga he bata wa kugathikwo watho wa kuramata migunda iria iri kuo kaunti-ini ino niguo irio itikage na muingi kugumirwo ni ng'aragu. Tutingenda ningi tiri witu wothe wa kuma nyumba. Hari thirikari ya national government no njikira witu njuge atiriri, no wega magazeti officially ni mwena uriku kana ni migunda iriku itangiakwo manyumba hau hena bata tondu ithuothe no turenda irio, no turenda market gardening. Aritie o hindi ya kuruguria waki wa nyumba 40 iria ahuri biacara 15 kuma Rwaka macokaniriirie kigina na kuhota kwanjia mwako wacio mari na muoroto wa gwikuria na kuongerera namba ya nyumba iria irabatarania. Gitumi gitu kinene gia kungana niguo tuhote gucokaniriria mbeca na tuhote gwaka nyumba micii ingikorwo ekomborithio kuri aria maikaraga itura riri. Gukiri uguo ikundi na honge cia kimbeca iria iheanaga ngombo na kurugamirira tabarira ta ino ikiurio guthie na mbere kuhura njeki anyiti itemi aria maranyitanira na thirikari gwaka nyumba njiganu kuri a Kenya. Niho twanyitanire ta grupu tukiambiriria gikundi na gikirejestwo kuringana na watho uria wiho wa kuregister ikundi. Tumaheaga runi rwa maita matatu, magikia 100,000 tukamahe 300,000, magikia 1,000,000 tukamahe 300,000. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.